Mwaki uria uracinire nyumba imwe ya gukomwo ni arutwo cukuru-inĩ wa Kambaa urerikana urambĩrĩirie thaa 1 cia hwaĩ-inĩ muthenya wa Kiumia riria arutwo othe mararĩ kĩrathi. So we did not know what was happening. After kuangalia tukaona ni moto, ndio tulijaribu kuja tuone vile tunaweza saidia, na tukasaidia kusima moto na kucontrol watoto. The most important thing was to make sure the kids were safe, and that is what we did. Ona gũtuĩka gũtirĩ mũrutwo ũragurarire hĩndĩ ya mũtino ũyũ, arutwo 200 maratigirwo matarĩ na indo ciao thutha wa marĩrĩ na mathandũkũ mao kũhĩa. Ũrĩa mwaki ũroimĩrire ciana cia irathi na gũtirĩ na irathi na ciana irarĩ kũrĩa irathi-inĩ moiga nĩ maratuĩria. Acoka twĩra safety ya ciana nĩ guarantee nĩ marĩkĩte kũmĩrora. Nĩ tondũ na angĩkorwo nĩ kuonekete hathara nene mũno ya indo nĩ magũtikĩrĩ mwana ũgurarĩte ũru, no wega gwĩtĩkĩra na kuga nĩ thengio kwĩ Ngai. Rĩu kumana na mũtino ũyũ, cukuru ũyũ nĩ ũhingĩtwo kwa ihinda rĩtoĩkaine nĩguo kũhe mweke ũthuthuria, naguo ũrũgamĩrĩri wa cukuru ũyũ ũhote gũthondeka werũ nyũmba ĩno nĩguo arutwo makahota gũkoma matekũhatĩkana. Bekaa kama BOM na tukaonelea ya kwamba tunafunga hii shule kuanzia saa hii ndio tuweze kujipea time ya kufanya repairs, tuweze kujipea time ya kufanya investigation, ndio tuweze ku make sure wakati watoto wanakuja shule iko tayari na kila repair imeweza kufanywa, ndio waweze kuishi mahali mzuri, kwa sababu kama leo wengi wao wamelala mahali ambapo sio comfortable. Gũkĩrĩ ũguo, aciari morĩtie mateithio gũkua mũrigo ũyũ kuona makoretwo mahatĩrĩrĩkĩte nĩ marĩhi ma igũrũ ma cukuru, na no ihinda rĩa kiumia kĩmwe kuma macokia arutwo mathomo-inĩ, rĩu magĩkaĩra thirikari na atongoria a matũra mamateithĩrĩrie handũ ha magatigĩrwo magayane hathara. Na ingĩhoya thirikari ĩtũteithie na ĩtũteithie nginya ciana iria irĩkĩrie form 1, tũteithĩrĩrie to nginya matureci ciao nginya kĩ ciothe nĩ hĩu. Nĩ ciumia igĩrĩ tu kuma twarehe ciana na aciari amwe mararehete ciana cia form 1 na marahotete gwĩthũa harĩa megwĩkinyĩria, gũtirĩ kĩndũ tũtigĩtie mũhuko. Rĩu nĩ maũngĩrorera kũrĩa guothe nĩ ũkuona atĩ indo nyingĩ nĩ hĩu. Koguo niĩ ingĩhoya thirikari kũgerera na ministry ya gĩthomo matũteithĩrĩrie ta aciari mathondeke ndomu iria. Kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gĩtirĩ kĩrakũrĩkana. Mũnini wa komishina kaunti-inĩ ya Kiambu mwena wa Lari arahoya aciari maranĩrie na arutwo ao nĩguo mateithanie na borithi kũhanyũkia ũthuthuria. Uchunguzi tayari umeanza. So wewe kama utaenda nyumbani na mtoto wako, ukifika nyumbani jaribu kufanya mkutano na mtoto wako. I believe unaweza kupata information, si ndio? Ukipata habari utanyamaza naye, kwa sababu ukinyamaza na kuna kitu mtoto atakueleza, obviously you are going to share information. Please share that information with the whoever. Najua mko na namba za shule, si ndio? Kwa sababu unaweza kuzuia kitu ingine ambaye inaweza kutendeka baadaye. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kambaa, Lari, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.